Ngatho cia mwanya muno makiria ndakwira ni nguthi rodekani ni muno makiria njoke na mugeni witu muthenya wa umuthi ndoka na muthuri witagwo Venancio Maina wa Ndung'u ohigiriire muno maundu makonainie na magongona ma manene wonaga kwambitwo hema ite cia kiriu orondu umwe ugagikora ati kwina sound akana wakora ati machini iria ciĩkuo nĩ machini cia kĩrĩu nigetha gũtare na kwĩre atirĩrĩ hihi we no wĩingĩrĩre wĩra wa mũthemba ta ũcio nĩ wĩra mũritũ kana hihi nĩ wĩra ũragĩbatara atĩ ũkorwo wĩna mbeca nyingĩ. Namba yako ya SMS no 22488. Karibu sana Venancio thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV gũkũ tũrung'aga ciĩgemainie na gũthondeka mawĩra gũthondeka mbeca oro ũndũ ũmwe na gũtonga makĩria. No nyende ututaririe no twire wira wa kwemba hema magongona-inĩ na kurehe machini hihi ucio no gitwo wira wa mbere ikiuga wira wa kwamba hema kana wira wa gwika magongona no wira o ta maria mangi marutagwo ni andu thiini wa bururi wa Kenya. Wira uyu wa magongona ma manene kana magongona macio ni wira ungiingirirwo ni mundu oro wothe na urabatara mundu akorwo ari na ki? Wa mbere ni wira wothe mundu angiingirira tondu ingiuga wa mbere no nginya ugikorwo na gathendi ga kugura indo iria tondu indo iria nacio tigire na ti indo cia mbeca nini tondu tariu kugura hema iria nene wonaga twambite kuria hindi ta ya magongona maya manene ma Mashujaa Day ka Madaraka Day icio ni hema imwe ciendaga mbeca itari nini tondu tariu hema imwe ri ni uraigwa irenda milioni ta 10 milioni 8 so ni indo irenda mbeca nyingi no nake mundu ri nyakiendaga akorwo ihariirie uguo ni gugakinya ate njuge ni haria ni ndathii kwanjiriria mawira macio no nginya ngorwo ndina mutaratara wa gukanginyithia haria. Uguo ete toro wigie milioni 8 hari mundu waigua ta thituka ari gwe kuruta mbeca icio naku no nyendio mutaririe hihi mundu ambagiriria ha nigetha kinya hau atiriu ni mundu ukiri na hema cia mbeca nyingi gutire mbeca utangiona thiini wa thino ya mwathani angikorwo nyakuhete moko meri maitho meri moko meri makuruta na maguru ma gutembea iria mbeca ni ukuona tondu mundu umaga haria thi wanjagiriria na kwenja guthikuria nginya ukona mbeca iria ako ni handu uri mwandike make sure you are safe to fesha thiri ya kugacira na kwagirira thiini wa biacara ino ya magongona ikoragwa ririko. Thiri ya kuiga thiini wa wira uyu niwe mwenyewe kanini mwenyewe ni kwi brand we mwenyewe. Venancio no nyende wire mundu rakuona muthenya wa umuthi hihi ni wira wagire ukiona uthi ukambagirira andu hema jogi hau jugi atiriri maya ti mawira magire no tondu nie kuma ndaciarwo ndaika ikarago ni ndemenyire na ngimenya undu uria ndendaga no ngawika niho ndathire. No nyende muno na tukirikiriria ningi ukiariria andu aitu ethi no kimere kana hihi guku kwa magongona kana biacara ino ya magongona kwina mweke kana kwina mieke mangiingirira na makoro magithondekera muboco wa muthenya. Tariu ni hana Venancio Maina wa Ndung'u hau niho ndanjiriirie ni kwanza ndanjiriirie na kuona tondu mundu akianjagiriria na kuona arafu ukenda uhoro ucio ni ndathiega haria harambo hema ngathie ho na ngajia kuruta wira ona itarariho tondu ni undu ndinaguo ni passion yakwa ni undu ndinaguo thiini wa ngoro yakwa nginya gugikinya ni ndajia kugura ni ndajirie kugura na tuti ngigura tuti ite 10 icio wonaga cia plastic icio nicio ndajirie nacio githukuma na ite icio ngigura tungi 10 ngithii uguo ngigura ite 100 ngikinyia 1000 8,000 ndina ite nyingi tuhema na uguo ndanjiriirie wanjiriirie na kahama kamwe twiri tutatu noguo gukura andu mathiaga magikuraga uguo kuringana na wira uria uroka uguo ndingiuga atiriri mundu ni atige kuona uyu tatari wira kana eciragie ni wira wendaga mbeca nyingi. Okay, at the end of the day we haria iguru ugicoka riu gwika mathabu maku ni ukuona ni utumirite mbeca nyingi muno na wira uriku na wira uyu no umenye mbeca ici uinvestite haria andu ainvestire muthenya wa mbere ukite ukiinvestaga hanini tariu ni uguo niguo njikaga. Mirore ngwiciria andu akiigwira uria muthuri ucio agutariria aikari akuria mwena wa Ndaragwa kaunti ya Nyandarua umuthi ni nyimo kwamukira ngeithi ndathi gugwethera andu mena twindo nigetha moke magutare tukomane
kiumia giukite.